Magana ma arutwo kuma thukuru-inĩ 25 itiganĩte cia kuma kaunti-inĩ ya Kajiado, Nairobi na Kiambu nĩo maragĩire na mweke wa kuonania ũhĩgĩrĩru wao mũthako-inĩ wa skating na ũrĩa ũraharĩrĩirio thukuru-inĩ wa Kens Valley, Kajiado ya Ithũĩro. Ona gũkĩrĩ oro ũguo, thutha wa iheo na taranda ici iria ireyumĩria, anyiti itemi mathako-inĩ maya maugĩte wagi wa matonyo nĩguo mũhĩnga mũnene kũrĩ athaki a mũthako ũyũ, ona thengia waguo gũkorwo ũkĩhĩmbĩrio na njĩra nene. Na nĩ tũkenete tondũ ũmũthĩ tuma na cukuru 25 and the activity was successful. Tũkĩte gũkũ nĩ ũndũ wa kũrehe ciana hamwe nĩ ũndũ wa mũthako ũyũ wĩtagwo skating, na nĩ tũkenete nĩ ũrĩa cukuru ciĩ embracete mũthako ũyũ, na nĩ tũra expect gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na cukuru gũthiĩ na mbere. Ile challenges tunapata katika hii skating, tunapata wanafunzi hawana the necessary equipment zenye zinahitajika, but so far nimeona wazazi wamejitolea na pia wanafunzi wamejitolea tu imarishe mchezo huu. Kũringana na arutani, mũtaratara wa gĩthomo wa CBE nĩ ũhete arutwo mweke wa gũkũria taranda ciao. CBE nĩ curriculum njega tondũ it's more focusing on learners potential other than ĩrĩa ĩrarĩ ho ya knowledge based curriculum. Rĩu o mwana wothe ena kamwene ga gũkũria talent yake na ĩkorwo ĩkĩmũtwara mbere. Tumeona ya kwamba skating is a skill game, a mental game na physical game, na wanafunzi wamefurahia, stakeholder wamefurahia, wazazi wamefurahia, na ndiposa naomba kama mashule pamoja na Wizara ya Elimu tuweze kuzingatia michezo kama ya skating ambayo ziko silent, kwa sababu inasaidia wanafunzi. Ukiona hapa wanafunzi, they are very jovial and this is the way to go. Kulingana na huu mtaala wa CBC, naona unasaidia sana watoto kwa kunurture talent ikifika kiwango cha michezo. Kama shule yetu tunajaribu sana kuhimiza wanafunzi wetu wafanye, watie bidii katika michezo ili waendelee kukuza talanta zao, talanta yao. Mothe kenda wa 10 anyiti itemi aya a gĩthomo marenda thirikari kũigithia makĩria mĩthako-inĩ nĩguo gũteithĩrĩria arutwo aingĩ gũkũria taranda ciao. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kajiado ya Ithũĩro, ngetwo Wacuka wa Kĩarie.